Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo gitwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ kuma kũrĩ magoti marĩa ĩrogotaga. Akiaria mwena wa Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, spika wa mbunge ya Kirinyaga Mũteti Mũrĩmi augĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ta mbunge nĩ mahotete kuongerera mbeca iria irogotagwo ta igoti nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuma na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mbunge ya kaunti. Ithuĩ tũkĩingĩra kũrĩa mbunge biria kaunti yonganagia ciarĩ mirioni 300 harĩ mĩaka ĩrĩ tũkinyĩtie tũrathiĩ gũkinya mirioni 700. Mũtĩmũhũre rũhĩ ketha mũndũ akwĩra atĩ mheshimiwa mũrĩmi ndararuta wĩra no hote kũmũtarĩria mwĩre rĩrĩa mũrona tũgĩaka thoko ya Kĩbĩrĩgwĩ ĩyo tũgwaka na mbia citũ ciĩtagwo own source revenue. Rĩrĩa tũraka industrial park atũtũgekĩra mirioni 250 cite cia national government nĩ mbia iria mũrutĩte gũkũ na licenses iria mũragata. Koguo kona Kirinyaga harĩ mĩaka ĩyo ĩrĩ no nyende kũmũtarĩria maũndũ manini marĩa twĩkĩte. Ũndũ wa mbere kwĩna kĩndũ gĩtagwo industrial park nĩma ti mũtirenda ciana citũ cione mawĩra, mũtirenda indo iria tũrarĩma mĩgũnda cione market. Turaka kĩganda kũrĩa Thagana na ti kĩganda turaka nĩ kĩndũ kĩambĩrĩriu na mbere ya mwaka ũyũ president nĩ agoka kũhe investors arĩa already tũbetete na makanjia gwaka industries kũu Savi ketha twethe thoko ya indo iria tũrarĩma gũkũ. Mũteti augĩte mbeca ici nĩ cirahũthĩka harĩ gwaka mathoko ceceni ya iganda mwena wa Thagana ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩra nĩguo mũingĩ ũgunĩke na mbeũ njĩthĩ mone mĩeke ya mawĩra. Ici iganda turatanya ciandĩke ciana itangĩnyihĩra 10,000. Ciana ici ikũma kwĩ inyuĩ mũkwenda wĩra kana ciaca andũ itũ? Tondũ mwana wathomithiaga wĩra rĩ ũkũmũtwara kũ? Ndatiangĩagire wĩra ti ndangĩtũra Kĩbũrũ. Koguo tũtikarutithio siasa chafu. Ora moyuga siasa mbaya maisa. Iyo nĩ mwe twathomithia ciana tũgetagĩra mĩaka 10 mũndũ agĩkona nginya kairaga gũthomithia mbũndi nĩma atĩ ũmũthĩ mwana no mendia technical na andĩko hau industrial park. Ũguo mũrenda. Mũteti augĩte muoroto wao nĩ kũruta wĩra ũrĩa maheirwo nĩ mũingĩ handũ-inĩ ha kũũroteti ũtarĩ na ũguni ũrĩa ũngĩtũma mũingĩ ũtangĩke. Ithuĩ muona tũrũgamĩte na thirikari nĩ tondũ nĩ twendete ũthii wa na mbere wa Kĩrĩnya kana thirikari no tũcenjie mwaka wa 2025 mũkarora mwaka wa 2027 muone nĩ twaheire mheshimiwa Gakũrũ kura nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte nĩma mũteti nĩ aheirwo wĩra kaunti ya Kirinyaga nĩ atwarithĩtie mbunge ona njĩra yagĩrĩire atĩ andũ nĩ maraigua sama wa mbia cia thirikari kana taharo iria ciakoragwo gũkũ mahinda macio mangĩ. No nyitanĩri witũ, it is unity of purpose and our purpose is the development of Kirinyaga County. Nĩma twanyitanĩra ũguo any other thing tukona ũngũrani mũingĩ wa gĩsiasa no harĩ maendeleo ma aikari a Kirinyaga tũgire tũraragia na sauti ĩrĩkũ? Ihinda rĩu nĩ morĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ngucanio ya ũheani wa basarĩ ĩrĩa ĩrĩga kũgirio thirikari cia kaunti kũramata, makiuga mbeca ici ikoretwo ikĩguna mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti. Thaa ici nĩ njũĩ andũ aingĩ mationete basarĩ tondũ hena haro nyingĩ irarehwo between the national government through the National Assembly na county government atĩ tũkerwo county wĩra wao ci wa kũheana basarĩ. Na inyuĩ nĩ mũĩ gũkũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateithĩkĩte nĩ mbaca. Koguo nĩ tũrenda kũũria arĩa me thĩinĩ wa national government metĩkĩre mbia iria ithuĩ gũkũ kaunti tũigĩte mirioni almost 100 tũhote kũ-distribute basarĩ tondũ gũthaka na gĩthomo nĩ gũthaka na future ya ciana citũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.